Mwamukeri Dada mugwanja na niye jetago muthoni wake rumba. Good morning. Wow, bazu mwenye ina dieri hapa. Niye ndaiwa oikarire okarekia re kwaria jarie. Bazu ina dieri. Bazu mwenye wekejo original. Wenda goka thiko irio tarare ku. Thiko irio itarare ku ri sikabaniro ciothe. Odoge to turaria nawe. Mucara. Kwirwa ati nitukunengerwo. Haya. Uria wa Jonathan muthungu ria haya kuri alliance kwirwo ati gwikinya mande mbeacie ni kwa corona bia takiwa ni sawa koguo he uria urona gacanjamuka guku ndiika reke ngwire twarikie gucanjamuka ri tugathie nawe cigambio na nĩ mbeca cigana 1111 ciroka ngirie ngenenge ndoni cia hindi iyo ciroka ndau ciratarwo uria cithiti ciroka ngirie ngenenge 24,000 tuthie tutare wega tukue ngoni wa thuita tukue gatonye kiengei wa toria na wajiko wa ngure magekera wira macoke ningi igitarwo ri nio mehandu ariku haria thota ni kuku na mundu anyite sanitizer nie ngitara mbeca uguo ri ngatobokia guoko sanitizer ine kara ngacoka ngaikia guo kanua gatonye ngatara mbeca wajiko wa ngure athamia kanua thoramata coka ngirie ngenenge 20 pound inyari menyera gweka nacio papa tu maundu uguo na kubanga izangu isi 10% isi cia tene isi cia tene tondu ariri ona hindi yo ri itingekinyire gutiare tutie ngai we orute inya tutie no horo wa ngai wega itigara twendi papa gatakate hingura kanua papa no hingura kanua ta mundu mugimo hingura wega we hingura kanua tiga hingura kanua wega ta maga mothe thithia ruta sanitizer ine cha tranyamu cigambio na rohio gatakate chwa 10 bebe top 10 original 10 tugathie nawe ngatho nigukwira niri machakwa ici ndacioi acha hindi icio ndari ruguo cindai isi na ithuĩ isi nĩcio tũrarĩa maica nawe isi nĩcio eni isi wĩbange tũrĩa maica 10,000 yes tũrĩa maica nawe tugere nĩ ndarĩhwo nawe rĩ gũthwo nyamũ 24,000 yes oya nyamũ ĩkorwo mũndũ wa gwĩkĩra wĩra hau of course Jackie makorwo me hau ukana goko homba na kenyita muhingure tunua yes na mukefo wa sanitizer niwo kahuti mwathimurire wina mwana igora hau ngirici nyari ona nicio kuthondekithia nacio njwiri ni njega njwiri ndagwikare githondeka gwakwa thĩ ndigatuĩke gũkũ mbere well done tuthiete ciatigara ũbaũrũ wega well done rĩu ũkĩte tanie kana gũkũ kang'ei kang'ei gaka gagwĩtwo Jackie kang'ei ũka ngiri igĩrĩ ekera mpesa tumira roja no igire no igire tukire sawa tondũ ni kenda gikenge haya mathe nake ndungo gikenge iyo ni 17 gucatigara wamukire na harambe Sunday kuri othaya ndagithie nyino wamukire itwara harambe niwe mwete harambe othaya we moikiririe ngiri igire isi nĩ cia kanitha na no mugeni wa gitio amukira nawe wamuikiriria nake umunyaruta matano ciagetiga wake wa ngiri 15 riu anga 16 riu turato twa cukuru ri tondu twi hakuhi kuhingura ithe tutire turahingura ga matano bata acha gutituraga icio ngiri 2 uguo pe 2 oya kugotho pe 2 tutangireka kimwe githire ekagura gikikindi ciatigara cigana turari horo wa kindu ngiri 12 riu hau ngiri 12 no sir ke aya tuthi haria Sarvid wena kirumba wito na andu maigana ona hau niho turarira nguku no nginya turie citigare 10 atiri mundu angiria kwao
tugithuko mari ha ciatigara 10 uraire atia were tondu mauthira maingi riu cio 10 haya no ngituba nake hau hatire mundu ungireka twikire icio kinyita hingura kanua pa taranyamu yes 1 2 ngiri igiri muthe kihenjo original bazoo uranengera ki na niko kunete kwere ni wonjugaga yuraga kiaga mundu mena wa Ngai na riwa mundu mena wa Ngai na riwa ni ndoigwa ndena mwana munini ndakona ona thiku igirira ikeno tawe ca mwana munini akirokera tugurire ici ngi ciario ni mikora bithi ciario ni mikora aroja na wamukira riu kwa wamukira no mutare mundu retu harambira niwe mugeni wa gitio amukira itokoza ni arani ndi mahoya niki tondu angikuhura thimu mwakwage ategi kuhura nginya gicagi ukariwa tiriri kanjikara gicagi ni mitugo rucio na nitwambe turute ngamuhe ngiri murengera ngiri imwe ya harambi no kona njitie ni ngamune ciringi 50 oganirira haria ni kwaga discipline ni tona keri aithe ndaraneana magana matano ongeruta mbeca nini ate ukira aria maraguikiriria atoko muhe ngiri haya riu athaico ina atia ithu tuchonjo na ndiwoka wega turesa karenga hora thimu hora kihenjo rucini thimu chairman haro ndirathe janguru umuthi nguru weri igithinjwo kuu ri andu ni meragwo niguo akatinangio gathira ndu ndigikaga na kuuti andu ingi mena fridge ate kuiga kiria gutire kuguo hora thimu papa egetanirwo gathinjwo andu makagura kilo wa nuthu wa kuota gukinya haria kambe ndahuria kanyamu gakero andu aitoro karengo omothe ngurende orathinja nyarathinja ngurende karinga mundu wothe kwenda wakueta wa kilo otika akiro ni anini bareke ngwire nuthu ni ndora githuri gikanua tawe niwe ni waretanira ate ndona githuri kina muce Ngai kinya wagacogia atanire atia andu aitoro nati yaku overa ucogiite mucene nona wina kasoro nona muthuri wina kasoro kahaha kanua mehemehe olate unacogia tetana tiwe niwe twihokete muthuri wa itura riu no reke andu marie wetana ndikuga ongiaga ni uguthira cui gugithuka wetangikinya thaithano ni kuri ikare no kare riu ucokire woka atia ni ukwaria njikare reke kwire undu ungi ma Ngai warie njikare aca riu ni ndetikira guikaraga nawe wina kasoro mundu uri gutire mundu utari gasoro gake oya kamera na uthikiriria na ni haha muthikiriria niwe wina bata ona tinie yes ona thirire na bata ni muthikiriria iri guikaria ngathiti muthikiriria reke ngwire ni kuru guku kamera ta muthuri andu aitora nindikwaria apana bareke ngwire kai bareke tigano
Ndare wora thĩnja. Nĩ ndaje kũrori mwako. Atu. Nikuwe. Mare mukiru. Ndongera kandĩkio. Athurire magire maundu stress mecie no menyire ciene tigana hanini uguo nĩtangathaga ndĩika mũndũ agatangathaga hake na nĩ kwenda kwarĩ guo Paraguay kwende kwarĩ uguo aya jogu wa Njoroge akaingĩra ithaa rĩake matangathaga na rĩrĩ na Waithĩra ndine atia meka mũndũ akaga hake akaria akauma Oka hake akaria abawaria rĩu ndĩrenda we wambe waria haku ĩtana ĩtore ngũrwe niĩ nĩ ndĩrona ĩna point ngũrwe ũgũthiĩ kũrĩa Gĩthogoro gũtirĩ ngũrwe ũyũ tikũhena rĩngĩ niĩ ndĩthaga ndĩika ngaria waharũrũka rĩu kũ ndona harũrũka nĩkĩ tũragathĩrĩria harũka ũthĩnji wa ngũrwe waharũrũkia ndikwaria rĩngĩ ũtũraũnjambagia gũkũ we waigua kĩaria atĩa aria cia Sereriga gwĩtagwo gũkũ nĩ gwa Kameme kwĩna ndeto njega mũno tiga ũroiga hau ũhoro wa ngũrwe mabara rĩu nĩkĩ ũrerwo rĩu wongererwo kĩ rĩu werwo atĩa kũrĩa tũgũnũi no maraikara makĩnjĩraga maũndũ rĩu wathiĩ atĩa Karĩnga nyamũ rĩ nyamũ ngũrwe rĩ ndikũriagirwo ũrĩa agirwo nĩ gwĩkwo rĩu niĩ ndakiuga atĩrĩrĩ nyamũ ũmenye nyamũ no ĩthũke ngũrwe no ĩthũke tondũ nĩ kĩnyamũ kĩhomboyu ĩni ona rĩu ona raigua atendagie na kũu mũciĩ ona gũtirĩ fridge atĩ kũiga nĩ tinangio rĩmwe thire andũ magĩtinangĩrio wanuthu wakuota ndĩrona nĩ ngũthiũrũkire haraka andũ a gwitũ gũkũ Pasi Karĩnga ena ngũrwe ĩno rĩ tũtingĩeterera ĩkinyie hwaĩ-inĩ ndĩgathũke wakuota wanuthu mũthia mũtinangĩrio ngũrwe na thegora nĩ mũhũre ithanwa niĩ ndakiuga nĩ sawa kũrĩkia ũguo twetĩkĩra ndegĩthi nakuo ndũĩ nĩ thimũ ngũhũrĩirwo menya kana nĩ ũhoro wa ma nĩ ũhoro wa ma haya kagora ti ngoro ũrona nĩ ndiramĩona hĩndĩ Kai nĩ ũrĩa ũranjĩrirwo na ndirĩ na kĩũria waiga rĩu nĩ warĩkia gũtangatha yes ũthiĩ rĩu kũrĩa rathĩnjĩrwo tondũ thogora nĩ maitho hamwe na kũhutia ona nĩguo tũrainĩirwo o gwa Karĩnga na nĩ ma ndakora athuri atano haya makihara rĩu nĩ ng'eirwo rĩu nĩ kũhara na maĩ matherũku kaharaharwo guo ĩite guoya ndakĩrwo atĩrĩrĩ mũthenya nĩ waruta wĩra mwega mũno chairman ona andũ nĩ manjia kũhũra thimũ na kũrĩ maroka wekĩra tũgĩkũnengera rĩ nĩ kanyama kani na ũthiĩ nako andũ gũtinda ũkeneo kĩndũ kĩndũ nginya wa mathaa ona mathaa na ndirieterera kanyama karĩa kangĩrugwo karugwo ndakĩhũrwo kanyama wega niĩ ndagaikia mũhuko wa igoti wa nanja nĩ gũkũra hiũkĩte ndeciria atĩrĩrĩ ĩgĩkĩ ndaheo ndirore nĩkĩ ndamba coka mũhuko-inĩ ndahingĩra ũguo na irwo higo cigana igĩrĩ higo cia ngũrwe cia ngũrwe higo ti cia tũirĩtu no rĩu tũrĩ rĩu ndeto ya handũ harĩku hau higo nĩ igĩrĩ rĩu haha ndarigwo ngwĩka atĩa ndona ndioka na higo na gũkũ na ndikona na harĩa irugwo reke niĩ njĩke atĩrĩrĩ menya no ngũnengera higo o gwakwa kĩhingo-inĩ rĩu nĩ gwĩtana kĩhingo-inĩ ndigũtinda ngĩingĩra rĩu nĩ iriagwo nginya nĩ atumia nĩ ya ngũrwe ngiuga harũ ya gatatũ rĩ Aisha
Haya. Sister Majango. Okatengerete ugo. Hajulia bazoo niki. Amwira ndina kiheo. Auga thank you acokia ngatho muno. Wamladillahi wasante. Waruta. Ndona tuwe magikiria higo. Ndacoka muhuko. Damu nene higo. Cieri. Abakena. Majango ari nake ang'ethiri haraga tirica-ini. Ngithie kumunengera higo guo ri. Acirekia thi. Kamundu kangathoti kagĩũkire. Karakemenya kwĩna maũndũ mo serious. Na sister Majango ari. Na thaa nĩ itũtindĩkire biũ. Na thaa nĩ ithire. Nyamũ ĩno ngathĩti. Ningĩ ũcio rĩ. Ucio nake akore hatirĩ na thĩna. Ona no atindĩre. Ngathĩti na ihenya. Ngathĩti. Haya. Ihenya. Kagora tondu muma na ngũrwe muma na ngathĩti. Ya tuma na ngathĩti. Page 1. Kana ngera ngathĩti. Yandĩkĩtwo gata wega. Mwaki. Mwaki. Nengera kamũthetera kau. Kanengere. Mbeca icio. Kũrĩa Uganda nĩ gũkua marakua. Atike inanyita. Ndĩranyita. Mwaki. Mwaki. Nengera kamũthetera kau. Mbeca icio. Kũrĩa Uganda nĩ gũkua marakua nĩ COVID. Cigana. Nĩ gũthira marathira. Mwaki. Mũnengere bilioni 15. Dr. William Gwatha Equity. Manene. 10 cigana. Bilioni. Iranengerwo. Uganda nĩ gũkua marakua. Kaguthũkio Uganda nĩ gũkua marakua. No wanengerwo rĩu. Kamũthetera. Hĩndĩ kau mũrango-inĩ. Mwaki. No mwaki wa Equity. Mwaki nĩ wa Equity. CEO, KCC, ICD, ICC. Mwaki nĩ warũgamire kĩu kĩu. No nginya amũkĩre watho. Kamũthetera gathi karute wĩra. Arero atia. Nĩ my friend. Mwaki. Mwaki. Nengera kamũthetera kau. Bilioni 15 na ithano. Uganda nĩ gũkua marakua nĩ COVID. O gũkũ gũtirĩ. Gũkũ. Gũkũ nĩ kidogo. Wa gũkũ tigana kuo. Ni no mwakire gũkũ. Ndau we. Reke twange Uganda. Ndakiuga atĩrĩrĩ. Guothe nĩ gwitũ. Tũrĩgĩka atĩa? Reke ngwĩre. Mũndũ ngwĩre. Ona Biblia nĩ yugaga. Atĩ your neighbor. Ende mũndũ ũrĩa ũngĩ wendete. Kũngiugwo mbũrĩ. No ngĩtũteithĩrĩria. Museveni. Arabu. Nũtũkuaga atĩa? Kũngiugwo mbũ ũrĩa mũriganĩtie. Museveni kana Suluhu. Acio nĩo mangĩtũteithia. Koguo tũkanyitanĩrĩra. Nĩguo. Gũkũ nĩ tũgwĩthamba moko. Yes. Nĩguo. Hiũka na haha thutha. Hiũka thutha. Ihenya. Na ihenya. Kawajiko. Na UDA. Kawajiko. Kakarathamira. Na UDA. Gacugu na kwĩhĩtithio mbunge. Gacugu ndarĩ. Rĩu nĩkehĩtithĩtio. Congratulations. Rĩu nĩko kararuta wĩra. Rĩu nĩko mweshimua wa Kĩamba. Nĩkehĩtithie karuta wĩra. Wa Kawajiko ruta wĩra. Very good. Hiũka gatagatĩ. Wega ta wega. Kwenda toka hapa. Haya. Toka hapa weka mzee. Haya. Toka hapa kiparango to. Haya. Kwenda. Gavana wa Nyĩrĩ kũingatithio nĩ Wocimani. Wocimani atekũmenya nĩ gavana. Kwenda. Toka hapa. Kamzee. Kafupi. Toka hapa. Wewe. Meko. Kiparango to. Toka hapa wewe. Meko. Wocimani. Kuruma. Iri. Ino gathĩti anga nĩ ikare. Kiparango. Acha ngecari ro hapa. Gathĩti ĩno nĩ gũtũma tuo.
Kini nyekundu. Nani kini ya kanua. Wewe! Kamuse! Wewe kiparagoto! Meko! Kini nyekundu! Toka hapa! Bawa si manivyo. Ure. Ndeto hapo nyito. Munene witu no kunyito. Uto gikata. Mundu wa gatheti ya korora. Kenya nyiteto. Nare mundu aiko handa hathi uru no ngenyitwo ni mwandiki wake. Mwandiki wa gatheti. Amora githoma ria gatheti yandikitwo. Ma no ne mani araingatirwo. Governor. Boy! Kipara control! Kini! Toka hapa! Ko! Kore anyere! Athiete kora handu riri mathibitari ria marathie. Maehorithitio guo kirite tene biu. Na ndarika burana ka mundu. Ndarika burana. Wathi kora thibitari arekaga riri. No ria Uhuru ekite guthi utuku kuhingura mathibitari. Arona atuike Kalexabu. Ota yake. Ara korire Wafula. Done kana kafireo. Wafula wa Mwenyinyi. Toka hapa kipala goto. Meko. Kini cha damu. Odio kejera gore ikai. Ai Wafula. Geta guzia baresi ya Wafula wa Mwenyinyi. Kitu hospitali hiyo. Kwenda! Kameko! Kamaka utirira turaruta. Gato. Dire mitambo-ine. Evangelist, kuharate evangelist. Ate umuthi ni mweri 5. Umuthi akiri mweri 5. August 1995. 1995. Wekerirwo kishuhi. Evangelist. Haya. Kumbe arahikire oro riu. Niĩ reke ngwire. Arahikire oro riu. Miaka 26 mithiru. 26 years ago. Nĩguo kairĩtu gaka karahikire. Wagonji nada we. Na nĩnyonaga ngona rĩrĩ. Muthuri weri na ngũnjira ici ekire ciana ciakwa. Eko nĩ hĩndĩ marahikaga na itabae ona ndĩreciria ndũrwacirwo ni 26th anniversary. 26th anniversary. Ya kuma rĩrĩa mekĩrire gĩcũhĩ makĩhikania. 5th of August 1995. Ona Gideon witũ ndarĩ mũciare. Gideon. Gideon karĩ mwana. Mũndũ ũtarĩ mũciare itabae ũcio. Ona ya Wangũnjiri na Ngũnjiri we mwenyewe rĩ. Ona ndetaga waru au. Tondũ nawe na no njugaga ukona mundu mukeri na mundu uguo ri ukona hena kaugima karaga tukiaria nawe uguo ri ngarigwo ri uyu ri yana nĩ gũteithagia twagarũrũkanirwo rĩu no ũteithagia rĩngĩ mĩaka yakwa ngĩũka yakwa rĩu nĩ ũheaga mataro rũrũ tũtũmĩre Evangelist wa Ngũnjiri nĩ tũmũtũmĩre na patron Mr. Ngũnjiri na tũmĩre congress nĩ kũrũmia kĩhiko and all the best reke ngwĩre na nona gĩaku ũrĩa kĩangagire na nona gĩaku ũrĩa kĩnyaganire tamaka nĩ Ngai tondũ rĩu ihiko rĩ ihiko nĩ Ngai irathiĩ no Ngai tondũ gũkũrathiĩ gũkaigua nĩ kũharaganire na reke ngwĩre ndũ nĩ mageranire ngero ũndũ ũrĩa wĩ bata reke ngwĩre ti atĩ mĩciĩ-inĩ gũtikoragwo na tũmaũndũ andũ mendaga kũmanĩrĩria mũthuri nĩ gũkorwo na kaũndũ mũtumia nĩ gũkorwo na kaũndũ andũ makomanĩria na makahera na magathonde tarĩu rĩa njĩra kwa Ngũnjiri mũciĩ rĩ wĩtĩkie mĩciĩ nĩ tũmaũndũ gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ kaũndũ andũ nĩ kwaria maragia mũtiraga ũkobobana wonire atĩa niĩ no kũigua ndaiguire ũkaigua atĩa toka hapa nginya kũu gũtirĩ kũndũ gũtarĩ maũndũ kana nĩ kwao toka ngĩmeta ngĩmatara rĩu kwĩna maũndũ mũciĩ rĩ
Tariu kwina kamena kaundu muciiri waigua niguo kihoko kiu gikorwo kihana uguo kihiko kiu kiao ri ni nie kumatara to ni manjita kaingi na kaingi ni ria gwaku thondekete kira kare example ngauga atiriri yes no wiki ngai athureire ati otuike rufaru na riu haha rufaru ri no hakoragwo na kitondu ariri andu ni mathia ugakora riri we rufaru ri rutari rwaku for example mzima ukoya riri rufaru haya kai mzima roire rufaru niyo ete akirekia ri oraginde toramenya ni njaragio ra njoi ni nguraga ngoragwo ni kwaria ma kwaria ma ati ndirakwirire ndeto iria uraria riri ni icua maya ni matuini ati ukerwo agikorwo ni urahenanio gwikia icua riri uragia kiuria kina hakiri ukiuria kiuria ukinjuria kiuria umenyaga uranjuria ati koria ndiroria atiriri oro wina uma uigirireku no shamba hata kiro ndungi uko ni gwa kameme njitagwo wa Kirush mwena gethe haha mitambo kamwe gwitwo thukuru-ini wa iritu na guku Nyanza gatigithii shuari omenya rio ni stress we reke ngwire Mwangi wa wenda ni Githumu reke ngwire ni gathie bururi ni wendaga kundu gwe kwenda muthuri handu urarara makiugo na rokome mitambo-ini ciana ringi ikahorera Simon tondu riri kamwana gaka ri kwao mucii ri gaikara keika gatari na sister ciao mundu ikaraga hake hake orora atia ni gathie gathome fatane githomo fatane githomo gafu gacoke gathondekerwo ri kadomu gako tondu hau ni hau ti hega gathondekwo kadomu gako kaingira kirathi gathome tiro ndungi kare university tondu we ni thomaga nginya university ri ni uthiaga ri ko nduri muthomu ira ndiciragia ajira kana we muthomu ira ndiciragia orona atia ni uthomete atia tauga ndocia ndionire maratathi maku mwathomaga atia mwathomaga ati tumwana mwanya na aca nduriu hindi wacio ni andu agima ciana ningi itikwenda guthoma ucani uguo muno thima nie ngigithomeire mixed schools anyway no ruga kana all my life so mixed school nditikuo kuna waigatwo kuria waigatagwo ri kuria wathi wakoragwo wathiago mixed schools koguo itire thina thukuru ciothe kenda ciothe ciere mixed by the way cigara ona kenda ona ndeciria riri miaka yothe wathomire ri nuthu yayo oreire bara ungigakinya thukuru ya waigatwo uthie wengi ikigo ndirakura ni njika ndenda riu ndahotana kindu ta kiu turahotana ngaikia rojo wa gatu ukanakia kigutho wa gatu muthuri ucio reke ngwire muthuri ucio na ngamucokeria ni ngamucokeria ngatho ni arutire wira wa kuhoreria no kahoya ugakorwo na aciari ega ndakwira muthuri ucio arutire kuhoreria mutamo ucio mwathie cira ugakora muciari ni aracaidina kwenda ikamenyererwo mwana ndateagwo gutire kiara gia ciana tigana andu matamenya mwana ndateagwo o rio hana ori cukuru cigana cukuru ciothe kenda ri kaida kaige kore